Ota mutugo riria arumiriri a dini ya Gĩithĩramu marakũngũĩra mambura ma Ramadhan ni moyaga kanya kau kunyitanĩra na famĩlĩ iria hinyĩrĩrĩku kũgayana kĩrĩa marĩ nakĩo ĩta njĩra ĩmwe ya kuonania wendo na ũiguanĩri tha. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa arutwo wa thukuru wa secondary wa Aga Khan maratiganĩirie mathomo mao na kunyitanĩra na ciana iria itarĩ na aciari harĩ kũmahe irio na nguo cia kwĩhumba o ũndũ ũmwe na kũgayana kiugo gĩa kũmaguna mĩtũrĩre-inĩ wao hamwe na kũhoya hamwe. Mwalimu Yusuf Maroka nĩoigĩte atĩ mweri wa Ramadhan nĩ mweri mũtheru wa kuonania wendo na ũrũmwe makĩria kũrĩ andũ arĩa hinyĩrĩrĩku mĩtũrĩre-inĩ yao. Licha ya kuwa tunawafundisha masomo ya kawaida, vile vile tunawahimiza kwamba wawe na moyo wa kutoa, moyo wa kusaidiana, na ndio maana wanaanza wakiwa katika shule ya upili. Arutwo acio nĩmaugĩte itanya rĩao rĩa kũngana ta gĩkundi kĩa wendi mwega nĩ gũtigĩrĩra nĩ mateithĩrĩria arĩa matehotete mĩtũrĩre-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Wangũi, Mwari wa Gathogo.